Thirikari kugerera Ministry ya Ũrĩmi nĩ ĩhotorete kũgũithia marĩhi ma mbegũ kũrĩ arĩmi thĩinĩ wa icigo ciothe bũrũri-inĩ kũgerera mũbango ũrĩa ũtanyĩte kũhe arĩmi mbegũ irĩ na hinya na njĩtĩkĩrĩku ũrĩmi-inĩ wa mahiũ, muoroto ũrĩ kwambatĩria ikĩro cia ũrĩmi wa kĩrĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Na mambo ya kilimo ya ufugaji, leo tumewaletea huduma karibu hapa. Mambo ya kuenda mpaka huko Kirinyaga, hiyo sasa itakuwa history. Kuna mtu anaenda Kirinyaga, hiyo njia yote kuenda kutafuta mbegu imekuja hapa, iko hapa. Sasa ni wewe mkulima uitumie, kwa sababu chakula ikiwekwa kwa mweza, sasa wewe utashindwa tu kuweka kwa. Minista wa Ũrĩmi Peter Munya nĩ arugũrĩtie ceceni ya ũcenjania wa mbegũ mwena wa Oljororok kũrĩa orĩtie athuthuria a mahiũ gwĩka ũthuthuria makĩria nĩguo kũguna na arĩmi na mbegũ irĩ na hinya hamwe na kũmahe ũtaaramu ũngĩ ũrĩa ũkũmaiga ikinya rĩmwe mbere ũkĩringithana na ũrĩmi wa kĩmerera. Na kwa hizo regulation ile mambo tulisema, mambo ya bei ya mkulima, guaranteed minimum bei ya mkulima wa maziwa tunaiweka hapo. So we will start enforcing that. Tunaiweka hapo. Tunatazama value chain yote, tunaona how much did the processor make profitably, how much then the retailer should also make profitably, then the balance belongs to the farmer. Sindio? If we are able to look for ways of improving the price of milk per liter, and I know that is why the government said a minimum of 34, this area sisi tutakuwa kitu tofauti kabisa. Kwa sababu kama hiyo half billion shillings ingekuwa ikiingia kwetu, basi unaweza ona zile pesa ama zile hela ambazo tungetengeneza pale Daragwa peke yake. Marĩhi ma mbegũ ici magũikũrũka thĩ wa ciringi 1,000 irĩhagwo kwa ihinda rĩrĩ, na ceceni ya mbegũ cia mbũri nĩ ĩrorete gwakwo mwena wa Ahiti Ndomba. Gavana wa Nyandarua akiuga nĩ mũbango ũkũgarũra ũthiũ wa arĩithia a mahiũ na ũrĩmi wa iria na nyama. I can assure you tutateremsha bei. Sitaki kusema ati itakuwa free of charge vile Kioni anasema. Kioni anaweka siasa tu hapo. But I can assure you, I can assure you the prices will go down. So kuna yule daktari ambaye tumekuwa naye, daktari wetu yule anasimamia veterinarians katika county. We have a joint task force ambao huwa tutakaa chini tutatengeneza, and I will announce the new prices. Arĩmi nĩ mathingĩrĩirio kwa gũte mwĩhoko ũrĩmi-inĩ ũyũ, na andũ a ũguo gwĩkĩrĩra kĩo kuona atĩ thirikari nĩ ĩroka na tabarĩra ingĩ iria ikũmambararia. Na nimesikia already the Kagrik na Kal na county government wako na MOU, kwa sababu sasa ile tunahitaji kufanya ni ku create awareness, ndio wakulima wetu sasa wajue hiyo maneno ni CEO alisema sasa hizo bulls sasa zikuwe ni za nyama. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.